Marĩa matũire maho nduma-inĩ nĩ haiya. Ngai nĩ aririkanĩte nĩ wĩkĩte wega, nĩ wega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ nĩ wĩkĩte gũtũhe gavana toyũ, gũtũhe kaũntĩ teno, gũtũhe ageni egataya, gũtũhe MCA ta ũyũ, atĩ nĩ wagĩrĩire, nĩ mwega na ehe nĩwe. Thengio mũno andũ akwa, niĩ ndĩ na gĩkeno mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Gavana witũ, karibu sana hapa Uthiru, hapa ni nyumbani kwako. Gavana nĩ anjĩraga rĩtwa wa matangi rĩambĩirie kũ? Rĩtwa wa matangi rĩambĩirie kũ? Ekũ wa kĩrumba, wa kĩrumba e gũkũ, rĩambĩrĩirie gũkũ na wa kĩrumba, na wa kĩrumba nĩ oĩ ũhoro ũcio, ithe tiguo? Rĩu kwoguo tũtikwaria mũno tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gavana, no twĩna ageni twĩ nao gũkũ na no ngwenda moke mũmamenye. MCA wenzangu mamũgeithie na ndagĩka nuthu, ithe tiguo? Nĩguo tũthiĩ hau hangĩ. Karibuni sana waheshimiwa, dakika moja nusu nusu kutaja jina na eneo. Aya kũraihu kai nĩguo tũrigĩrĩrie na Kabete. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Jane Wambui wa Kĩnuthia kuma Juja, na nĩ ndakena nĩ andũ Otherũ nĩ ũndũ wa kũtwendera gavana witũ. Asanteni. Asante sana. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Winnie Wambui, thukĩtio mwena wa Juja, na nĩ ndakena mũno gũka gũkũ kũnyitĩrĩra Eriki, na nĩ ithuĩ tũhaminĩte kũruta wĩra na gavana na tũthiĩ na mbere na kũmũhoera nĩguo arute wĩra wega. Mwathani amũrathime. Andũ a Therũ, mũrĩega? Geithia mũndũ ũcio ũngĩ, mwĩre nĩwageithio nĩ mkuu, mwĩre Mungu wa mkuu ni mkuu. Atumia mwĩkuo? Atumia mwĩkuo? Kũria mwĩiraga nĩkĩ? Hihi mwĩũthagia nĩkĩ? Na nĩguo mũrĩ andũ a bata, tumia mwĩ mbere. Nĩ mũĩ niĩ ndamaka ũria ũcio ũngĩ nĩkĩ, tondũ twathiĩ kũrĩa mbunge Eric anjĩraga atĩ kura ciake nyingĩ nĩ cia atumia, na nĩ ndetĩkia mũthenya wa ũmũthĩ kuona ũrĩa mumĩrĩte mumagĩra ũũ kũrũgama na njamba ĩno, no ũyũ witũ wĩtagwo wa matangi, ũyũ ũteyũragĩria, ũyũ ũtangĩkinyĩra nginya ngi, mũthuri ũyũ wendete thayũ, ũyũ ũrumagwo akirĩte, nĩ mũkũrũgama nake? Mangai nyoniai na moko atĩ nĩ mũkũrũgama na wa matangi. Nĩ inyuĩ mwathurire Eriki, mũkiuga warami, mũkĩmwĩra kumi bila break. Thurĩtwo kũrĩa itũra rĩa Bibilioni mwena wa Limuru kũrĩa kwĩ heho, nĩkĩo muona ndĩna burana. Mũngĩgacera kũndũ gwĩtagwo Ngarariga, ũgatonya mũkawa ũrĩa wĩ hakuhĩ, uge wenderio cai, mũkuu nĩ egũka akĩrĩhaga. Ngai amũrathime. Asante sana mkuu. Asante sana Mheshimiwa Eric, Gavana Kimani wa Matangi na andũ othe Ũthũĩrũ. Ngai nĩ mwega. Tambũrũkia guoko ũguo ũngeithie. God is good and all the time. Wamama hai, nĩ inyuĩ mwoimĩra ũguo, nĩ mwendete njamba ĩno tũmwĩtaga Eric wa Rami? Nĩ inyuĩ mwamũthurire? Kĩngĩkwo ũmũthĩ no mũmũthure biũ biũ mũtekũmũhenia na cabaci? Ithe ndĩkĩgarũragwo maita merĩ, ithe mũtigarũrĩte maita merĩ. Mũreciria atĩa ũhoro ũcio? Mũreciria atĩa? Atĩ eke atĩa? Atĩ eke atĩa? Andũ a Gabete, mũthuri ũyũ nĩ mũmũĩ, ithe ti wa gũkũ Kabete? Na inyuĩ andũ a Kabete, nĩ inyuĩ mũratũmire mũndũ wa Kabete kwanyu ahũrwo? Nĩ inyuĩ mũratũmanire? Ai, ti inyuĩ. Na mũmbunge wanyu akĩrehire gavana ũngĩ umĩte kũrĩa Thĩka akiuga atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrenda ũrĩa wa Thĩka. Ai, ti inyuĩ, ti inyuĩ mwamũtũmĩte. Andũ a Kabete inyuĩ na inyuĩ andũ a Kabete mũrĩ andũ arathime atĩ gavana wa Matangi ũrĩa ũrarĩ seneta mĩaka 10 na nĩwe gavana rĩu aimĩte gũkũ Kabe, mwana wa mũciĩ na anga akĩhũragwo. Niĩ nyumĩte kũrĩa Thĩka na ithuĩ andũ a Thĩka tũraiga tũrarũgama na Kĩmani wa Mata. Koguo no ngĩrigwo atĩ angĩkorwo Thĩka tũraiga nĩ wa Matangi rĩ, na inyuĩ gũkũ atĩ Kabete mũrathiĩ ũguo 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 rĩ, koguo ti inyuĩ mũratũmanĩte. Na ithuĩ tũraiga atĩrĩrĩ, o mũndũ arute wĩra wa mũmbunge, arute wĩra wa seneta, arute wĩra wa nake gavana ũyũ arekwo arute wĩ, kana mũkuona atĩa? Nĩ mũrĩ mwetwo nĩ gavana ũngĩ mũgaikaria ũguo? Ũyũ nĩwe wa mbere, ithe tiguo? Na nĩkĩo tũraiga gavana Kĩmani wa Matangi, andũ aya nĩ makwendete. Kĩngĩkwo ũmũthĩ no mũthure mũthuri ũyũ? Ai, no mũmũthure? Nyoniai na moko. Icio kura gavana, asanteni sana. Mwathani agocwo andũ othe tũgeithanie ũguo mũrĩ akenu nĩ kũreherwo ũtugi wa magegania wa ciana ithome na maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Nduta, thurĩtwo kũrĩa Rũirũ, wandi ĩtagwo biacara. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Eric rĩ, mwamũthurire rĩa mbere e independent akĩtiria wĩvu ya Jubilee. Ũguo nĩ kuonania nĩ mwamwendete mũno na no mũmwendete, nĩkĩo mwamũcokirie, githĩ tiguo? Na tondũ Mũkabi ndatũraga harĩa aimĩrĩire rĩ, angĩgoka amwĩre nĩ ekwenda hau hangĩ rĩ, githĩ mũtikamũrora wega? Githĩ ndamũtwarithĩtie wega? Na tondũ nĩ mũrona arĩa angĩ nĩ marathire, njarie Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩa kĩo, githĩ Gĩkũyũ ti hũra thoni? Tondũ acio angĩ nĩ marathire maramĩa rĩ, githĩ ũyũ to mũmũrore? Githĩ matirathire marauga yes hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũraugaga no? Rĩu gavana nake rĩ, githĩ ti gũkũ tikuo gĩcagi? Githĩ tũtiraugire o mũndũ nĩ arĩ village kũrĩa aumĩte? Na rĩu no okorwo gavana aumĩte gĩcagi gĩkĩ gũcoke gũtuĩke ithuĩ tũkĩmũnyitĩrĩra kuma Rũirũ na Thĩka na kũrĩa kũngĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũmũrekia? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra na mahoya ona ahũrwo na arumwo atwarithie wĩra na mbere na tũmuongerere mĩaka ĩngĩ mĩaka 5 atuĩke gavana mĩaka igana acoka arĩkia wĩra na hau mbere ningĩ tũrore ũrĩa tũgeka, githĩ tiguo? Ngai ndakĩmwende mũno. Asante sana, hũrĩrai Kĩmani wa Nduta rũhĩ. Aya, ũyũ nake nĩwe ũkoragwo atũigĩire mbia, onokorwo nĩ ngwendaga rĩu tũtinie nĩguo tũthiĩ narua, reke arie tondũ nĩwe chairman wa chairlady wa budget na nĩwe ũtũgayagĩra mbia. Thank you Governor Eric na ikari Uthiru mũrĩega. Ngeithiai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ a Uthiru nĩ inyuĩ aya, ngũkũ nĩcio irie ceki ciĩ gũkũ, tũrakĩiguĩte ta mũraiga mũtirenda ngũkũ. Andũ arĩa maraiga atĩ mũtirenda ngũkũ, tũmere matige ũhoro ũcio, githĩ tiguo? Atĩ andũ a Kabete mũraigire mũtirenda gavana. Niĩ njĩtagwo Nduta wa Muongi na nyumĩte Limuru, na ithuĩ Limuru tũraiga nĩ 10. Inyuĩ andũ a Kabete mũrenda atĩa? Mũrenda atĩa? Ta nyoniai na moko tondũ nĩ mũthenya andũ othe meyonere. Ithuĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ, twarĩ mbunge wengĩ na Eric, ndarĩ wa gũthukio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ twĩranaga na Eric atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũĩ mwago wa gũkorwo mwĩna kĩ? Mwĩna thirikari. Nĩ mũranjigua andũ a Kabete? Koguo mũtikareke mũrekie nyama atĩ mũke kũnyitithio ihĩndĩ. Nĩ mwanjigua? Gĩtĩ gĩ gũkũ kwanyu gĩkĩrĩte gĩtĩ kĩngiuma na nja, githĩ tiguo andũ aitũ? No anga atumia tũrigĩtwo nĩ ũhoro, no tũrekererie mwana witũ. Ithuĩ tũramũhoya andũ a Kabete, tondũ nĩ mũraiga ti inyuĩ mũtũmanĩte, andũ acio maroka gũkũ gwĩtũma mũmakanie mũno, githĩ tiguo ii? Thengiũ mũno, ndikwenda kwaria mũno. Ngai witũ amwĩke wega. Aya, thengiũ mũno. Aya, wa Mwangi nĩ mũmũĩ? Nĩ mũĩ wa Mwangi? Zipi? Reke atũgeithie. Andũ aitũ mũrĩega, Ngai nĩ mwega, Mwathani arogocwo, haleluya. Tũrĩ akenu, nĩ tũrehire gavana gũkũ, nĩ mwakena nĩ kũmuona. Twĩna Eric tũrutaga wĩra twĩ ngwatanĩro, tũkaiga tũtindĩke indo ciũke gũkũ gwitũ Uthiru nĩguo tũteithĩke. Gavana mũramuona atĩa? Nĩ atũtwarĩte wega. Andũ othe rĩu tũroiga atĩ ũhoro wa gavana akinyĩre hau kumi bila breaks. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Ũyũ nĩ mũndũ witũ, tũmũnyitagĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Gavana, kwĩna mũtumia wa itũra rĩrĩ ũgwĩtwo mũirĩtu wa nyina wa Kĩmani wa harĩa Gakobu. Nĩ mũramenya mũtumia ũrĩa mũrwaru ũrĩa ũreka harambĩ mweri 14? Gavana, twakwĩhoya twĩnyihĩtie mũno, nĩ neighbor ya mheshimiwa Diva. Ũngĩgatũteithĩrĩria mũthenya wa mweri 14, arenda mirioni 3 athiĩ India agathondekwo, nĩ tũgacokia ngatho. Ũyũ nĩ gavana wa nguvu. Mweri 14 indo ciake nĩ tũkarehe. Nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime. Aya, thengio mũno. Naruo rĩtwa? Mwathani agocwo. Ngeithi tondũ nĩ mũranyona atumia angeithia itu tũtigũikara mũno. Hamwe nĩ twanjĩtagwo Alice wa Ngũi wa Kamau, mheshimiwa kuma